Tugacokia ngatho cia mwanya muno mwirori wa Kameme TV hatari nganja tuthitio na mbere thini wa tabara ya kwibanga goko ngwiciria nikuo maundu makanagira mwaki nigetha meci itu thina mbere kurwo ikirungara na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twina Bishop twina Beatrice na nigi twina Pastor Ben nigetha gutigirira ati maundu maku ni mathina mbere ko makigacira na tuthiite na mbere ko tukirikira turari horo wigie haro cia hiko-ini twambiririo kuma andu makendana riu thini wa kihiko riu turorete kuona riu moimirira mundu thini wa kihiko maria gutungana na turacokia ngatho cia mwanya ni rathina mbere ko kiani hamwe na ithuĩ katari nganja ni uraka ngoro citu na ithuĩ tanya ritu ni gutigira ati maundu maku ni magacira kiko giaku ni kiarugama maundu maku ni magira andu mena ma expectation me iguru ta ithuĩ mero horera ngoja kidogo ngoja gano tugacokia ngatho cia mwanya muno ni njui ni guthira mbere gituria kiuria na tuthite na mbere na tutanathie break tu mahe Beatrice na ni Beatrice uko tuki yuria mathina maya tugwika atia. Okay, ndũngeni na thina utamenyete winaguo na riria wona wina thina ri kana werwo urectify kaundu kanini ri kihiko-ini ri tiga kwamba kuruga tondu maita maingi ri tukoragwo na mentality hindi cio tuko tuikarite atiriri tuhana hutia nguonie hutia nguonie mentality hindi cio you are ready to strike koguo ako Kenya mberi na thuri tondu atumia matikoreta ndiamonera ako riu ndakwira yu ndi mutumia waku ngakwira atiri no ugire ni twenda kwendwo na ngono famu hariera-ini ni twenda kwendwo tondu ithu twa kwenda ta atumia twendaga na ngoro emwe ni tuhothaga yote tuheanaga igana kwa igana na ringi riu uria twinake ri aheanite 10.5 aithete kadi ya karera thutha tatu aithete kadi koguo ri akoni ndera muthuri wakwa ni ithe wa Njoki ni twahikenya miaka 5 ya mbere ri wari mwega muno na nginya rimwe wira-ini ri ni wahuragira thimu kanjuria kana ni nginyire riu jaga thiaga wira-ini ona ka message ya kuya kana ni nginyire ona ndagikena riu akori ta rucio ni wakona mathina ma transport muno ndingi expect ka SMS na reke mangwira karanja to ni ukuingira kihiko-ini gutire kaundu gacenjagia muthenya wa mundu takame ona tithimu taka message gakwirwo hi how are you ona ndugatithio kigura maundu maingi wewe watirire mundu uyu ri amitis tisikati iria ciothe itirite kiurura kwa wira-ini ni ona kanya agweci ni agweciria koguo ingikuria ri nawe your reaction matters so much akorwo ni ukoretwo na reciria ri uria ungicuthĩria kwa jirani kana uria ungikama na thara wene karanja ukuga wone ta ndiramenya ni ukoretwo ugiciria undu uriku uge no ambeya kunichunguza no nginya nguhurire no amenya uria ngode busy and you appreciate we busy ntondu witu no just a message will not take you a whole day to type a message koguo wero mahitia maku ri ugetikira nawe mutumia urera na mahitia menya uria gubanga ciugo ciaku tia gucikia ta missile ni kabomu ikagia tari ukwira atiriri karanja ni ndira ukwira atiriri economy ni koretwo very tight koguo kora ndigira ciringi 500 ri utwara hau iguru ringi iko ciringi 600 na this is just an example mwiroreri ako ni mo tiagirwo ri ndukarare ukirwa so wongerera ciringi igana handu hariku no ngwire wongerera ciringi igana ithangania nyongerera ciringi igana rimwe to ukoretwo kindiga tijiga ucio nonie na nonie riu uyu nduramenya maguta ni mongerere kana weciragia turiaga ngima na gitunguru gia kwa jirani arume matigaga mbia arume ni matigaga mbia andu mena akiri kana gakwira riu we uhurukite muno tondu riu ndona ti mutumia wahikirie hakiri theri kio githeri no mutumia agire gukwira atiriri I'm very hard working but you're not working hard. Kana ukaigua mutumia agithiuka kuwa kinaga gutiri ungi Jesu. Yuko ni muthuri no awana. Kana arora kuwa kinaga atiriri. We githie tugacemanagia bara. Kana riria ngathiwa kuma haha ona thimu yakwa yakwa mteja. No ni bwaraina. Koguo ni tugi na ihinda ria gwika atiriri. Number 1 gwitikira mahitia ni maitu. Na wetikira mahitia ni maku ri kinyukia ikinya ria gucenjia na ndu kinyukia ikinya ria gucenjia wike ask that partner ni urona njuge ni ndiraria muno ungienda ngongiaria atia ithe wangania no anyita good reke solution yambe ikora kiuma kuu kihiko-ini mbere ya mukinyite na kuunja tondu mukinyite na kuunja ri
no mukorwo handu ha guthie murahoya guguthi kuhoya utoithio ri ni billboard murekera haya stadium ya mathina makwa ke family ini na tu maundu tungiri ni tuhoragia ku nyumba mbere ya tuthite na kunja. Good, thank you Beatrice nitwacokia ngatho. Bishop ni jwe tugucokeria kuri we mwiroreri ni wega uthi na mbere gituria kiure kwetukira namba cia thimu ria cirahituka thiini wa screen ni yaku thi na mbere gituria kiure tukwenda guthi na mbere gutukikiria kiure kiu giothe ngenda gukorwo wina kio. Bishop tugucokia kuri we ri mathina maya na ni jwe tukoretwo twina mo ni ngiona hena kiure gikuritio ukugite horo wigie mundu ndabati kuhikira mundu utari wira hi handu hu ngicokia atia ngwaragia uguo tondu wa riri ndi mutungatiri na ndi mutarani na counseling iria njikaga na kiugo kia Ngai tondu haria kiambiriria ri Ngai arikia kumbathi na iguru ri niombire mundu agicoka akimutwara mugunda-ini akarute we na tondu ringi mwiroreri no anyite na njira iria itarauga ri wira to gukorwo kiruta gwa kameme ona wira ti gukorwo wabici kwina mawira mithemba mingi ona wira wa gukama ni wira wa kuhura iratu ni wira wa kawoshi ni wira mundurume wothe kamiri na nigetha igo ya mundurume ihote kurugama era mundu nie ndutaga wira wa kawoshi aigwa nie guthie athie aigwa nie gugwitikira no tiga kwenda kwira mundu atiriri ndakuhikia tuthi tugeterere Ngai mwathie guthondeka family kana kau muroka kureheri kariri akwa mathaini ro kana kariri ya kanitha-ini kana kariri ya gako ni wega kuhikira mundu uraruta wira tondu ona cionje ni iri na wira iraruta nigetha igo ya mundurume uyu ona we uiguage ndina mundu urandehera nyama nigetha ona nyama yoka ndukanorie kiria reke tucokere na nyama reke njoke hanini hutie tu hanini Ngai ombeire mundu muteithia koguo ona no uthie ukore nginya ngari ni ngurite to ndi muteithia ringi no ngode na kiama ndirari nakio na ringi ndarora to ni kuri mundu uroraga Pastor Ben wa migate ukona muthuri uyu wakwa ri no aikirio na ndaga gutengera handu haha ndikie undu uyu ni ugutuhituka ni ukuyo ni njirani ndikugera ka plot gakai akimenyage ngurite ona ko ni tukuhurana ri ciana igakiona handu nike tuko tukihutia ciuria cia mwiroreri kwina mundu ranjuria etagwo Milka 18 ikuru akoria atiriri sorry ni Kamau 18 ikuru aroria atiriri mutumia wakwa twarakarania nake akomaga na mufuto na ndendaga kwaririo haya thina niki riu ri mutumia ucio ni emenyerere muno tondu gukoma na mufuto ti solution cia komata andu tangwisia mundu ya riu ra kota tari mutengeri wa mathako kana tari murui wa karate kana mundu wa nduthi abana na in fact ni njugaga wega nguo wagire ni gukorwo ugikira riria urathie toro na kwe nguo tagire ni gukorwo ugikira tari nduru muno ugithi uriri nginya na kinyatha kia jini kinyatha nginya gitaruku kinyatha nginya kingihara mundu tondu riu toro riria mwathie toro haria toro ona in fact tiga ni hanini andu magirire gukoma mahana twana tunini nigetha miri hutanie nigetha ndeto yuke wega no ri mundu urakoma na mufuto ni emenyerere muno tondu ni arahitia gukoma na mufuto ti ku solution afatie kumenyerera kwaga gukoma na mufuto tondu oria guthie na mbere na gukoma na mufuto muthuri uyu hari handu ari kinya arakare athie na ni uru muno mutumia utigitwo ni muthuri athie riu onage ona wakoma na mufuto ri riria utarakoma na mufuto arakuria atiri kai mufuto waku wa gukoma wiku to ni athire kungi gutakomaga na mufuto na ni uru muno hiria agutigite na ringi waturaga uriraga wihingaga kuria na kunyua nigetha wone muthuri nake mutumia nake ni amenyagirire muthuri wake nake muthuri ni amenyagirire mutumia wake. Ni wega Pastor Ben ni John tugucoka he BTC ndagia gukorwo akiongera kaundu mena Bishop none ketambe tuko tukioya thimu we mwega we mwega hello we mwega ni kwega muno turaria na we mwena uriku tagwo Wanjiru Embu kiuria giaku ni kiriku njitagwo Wanjiru na njikara Embu kiuria giaku wenda kuria atiriri ni muthuri wakwa ri we arutaga wa ndereva mutumia akoragwo ithiĩte nja na nĩ ũĩ rĩu mutumia ũyũ rĩ maita maingĩ ũkona nĩ ahũragĩra thimũ ahũrĩra thimũ ndoka ndoria mũthuri rĩ akanjia kũnuma niĩ mutumia akwĩraga atĩa
akanjia kũnũma akĩnjĩraga mũthuri wakwa no wake ona arenda gũka kũmwakĩra aja rĩu nĩho ndakinyire handũ ngĩmũũria rĩu ona agĩgwakagĩra rĩ mũkwa mũtuĩtie atĩa ndagĩka ya mũico akĩnjia kũu no nginya ngoima rĩu nĩho ngwenda mũndũ ngĩmũnjĩre atĩrĩrĩ ũgathikĩrĩria mũirĩtu ũyũ rĩ akoragwo ĩrĩtwo maũru makwa maingĩ mũno nĩho ndĩagwo atĩrĩrĩ rĩu ngĩka atĩa tondũ niĩ ngeragia gwetha mahĩtia makwa kana gũikare thĩ rĩ ndangĩtiga gũikare thĩ athi no athire aria na aciari ake. Okay, nĩ njũ nĩtũgũcokeria kĩũria gĩaku. Sawa sawa. Thank you so much. Nĩtũgũcokeria Bishop. Mwangi wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku rũirũ mwatũkĩria kĩ? Ũtirĩ na ũgũkũ nĩ kwega biũ. Kĩũria gĩaku Mwangi? Ndakena nĩ tabarĩra yanyu. Rĩu rĩũria atĩrĩrĩ. Kiugo sorry rĩ. Nĩ kiugo kĩũmũ mũno. No kũigua kumĩte kwĩ mũtumia rĩ. No nginya ũkorwo ũrutĩte wĩra mũnene mũno. Yaani nĩ kĩhinya kuma. Ndaugaga? Aca ona maugaga matiĩtagia. Oya nĩ ũhĩtagia. Rĩu no mũgĩtire mũkĩagio kaũndũ mũndũ ũtangiuga sorry rĩ. Na nĩ wenda kũnina ũhoro ũcio rĩ. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Nĩ tondũ no wethe gacĩra at least mũndũ one mahĩtia kuuga atĩ nĩ kuona nĩetĩkĩra mahĩtia. Na ũkiugo gĩkĩ gĩtingiuma. Nĩ ũkinya handũ wakwĩraga we na nĩwe niĩ ndihĩtagia we nĩwe ũhĩtagia. Thank you. Njokeria kameme. Asante sana ketowe mũndũ ũngĩ. Okay, wĩ mwega? Hello, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Tũraria na wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ witũ? Njĩragwo kĩgũndũ kuma Njikasa rĩ. Ndirĩ na ũru rĩu na ũndũ ũrĩa ningĩũria rĩ. Nĩ atumia ta rĩu rĩrĩa mũkorwo mũgĩikarania nao rĩ. Ũtarĩ mbeca ũkorwo mũgĩikarania wega mũno. No rĩrĩa mwathiĩ handũ mwakinya nĩ mũrona nĩ aramenya ũrĩa ũhana. Onaga ũrĩa arakũmenya rĩ. Tarĩguo airĩtu arĩa angĩ marakũmenya. Rĩu akona wĩna bathi njega ya kuonwo nĩ andũ angĩ. Rĩu ihoya rĩakwa nĩ gũkorwo atĩ no mũkĩmere atĩrĩrĩ. Ũrĩa we arakuona rĩ. Tiguo ũronwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩguo ingĩenda. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩu nĩkĩ gĩtũmaga gũthiĩ ũguo mũndũ ena tũbeca mũkambia gũikania igũrũ. Ũtarĩ mwĩndũgũ. Ũtarĩ mũtiahanagĩrĩrwo. Haya, thank you. Asante sana Bishop, nĩngwenda tũcokerie kũrĩa tondũ hena kĩũria twamba kũria atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ ũkora atuĩka atĩ ona nĩ ahũragĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu mendũgũ na mũthuri wake nake akũnia akoima. Hihi Bishop ũngĩmwĩra atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ njokie kĩũria kĩu na kĩũria kĩngĩ woria haha kĩa mũthuri mahĩtania na mũtumia wake akomaga na mũbuto. Mahĩtania no ti matahĩtanĩtie tondũ mũtumia ahana njiko. Mũtumia kũrĩ steps iria mũtumia ageragĩra nĩgetha atuĩke prepared. Nocio nĩ ũmbi wa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa arakara rĩ na igua ngoro yake ti njega rĩ akomaga na mũbuto tondũ ona angĩgerio kana ahurutĩrwo kũ ũndũ ũcio nĩ ũingĩrire na wathiĩ wahũra breki. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ marakara maya matũmaga akome na mũbuto rĩ maumaga kũ. Tondũ inyuĩ arũme mũrĩega anytime you are ready to go. No ithuĩ Catherine hĩndĩ ĩrĩa waigua kaũndũ ga kũnyita ũndũ ũcio wothe ũtuĩkaga wa burĩ ũkagĩra kĩnyatha ũkagĩra baika ũgakoma tondũ kĩhiko nĩ wendo. Wekĩra burana igĩrĩ. Gwethe ngubia ya andũ athithira tũmaũndũ. Niendete security mũno. Niendete kwendwo. Niendete kũricongonizewo. No angĩkorwo hingo ciothe ũkaga na bunjo rĩ na nĩ ũrĩa expect mwathiĩ harĩa kũihũrĩre rĩ ndũrĩ rwega ũngĩtũnga. Egwĩkĩra ciothe tondũ ithuĩ tũharagĩrĩrio psychology. Na nĩ ngwenda onake Catherine ongerere ndeto icio kana Beatrice kana ũhoro ũcio. Abo wongerere kamera tũgũcokia he kĩũria kĩu. Nyambe njuge mũbuto rĩ mũirĩtu wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkoma na mũbuto kwao ti kwa mũthuri wake. O ũrĩa njugire gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo na kĩambĩrĩria kĩaguo. Gwakinyirie atĩa akĩambia gũkoma na mũbuto. Na rĩu rĩ mũndũ aherithagĩrio harĩa aroneka nĩ endete mũno. Mũndũ imagwo kĩrĩa endete. Mũndũ imagwo kĩrĩa endete. Na rĩu mbica ĩrĩa ĩracoreka haha ũguo rĩ
he mundu umwe urenda kindu giki gukira uria ungi tondu in marriage uhoro uyu wa bedroom wagi no ukorwo a teamwork otoria juga ndungihura hi na guoko kumwe no guo hau tugucokia kiuria kiu muthuri ri menya no metihinde ciothe hotagia ni mahitie mariko no mahitie ni mamithemba mingi ni ihitie riri kuri riri kagirwo mifuto na ni ihitie riri kuri riri ona ohitetie ri mufuto ndonekaga bedroom koguo muthuri nake ni ambe ethuthurie ni mahitie mariko maya matuma mufuto wikirwo nake muyitu ri ka mutumia ri etikiria kugwa oke akore muthuri wake guku thi maranirie uhoro wa mahitia maya mareka atia tondu muyitu uyu ka mutumia uyu ugukoma na mufuto no umenye muthuri waku ndagutura hau eroire wikirite jini ni ariuma athie na kou kungi kuria arira gwatiriri tarore njikirite nguo aritana come baby come ona ndaria nguo yenye ni aramwira you know what this is the time guruta ngware kundu arere mwarimu no toria bishop ouga ta inyu athuri mukimarugamirira mutumia ni wa kupepeta tita inyu ndagika cenyu cia kuhura thurutia one time no mutumia no nginya ahariririo na mutumia no muharirie nginya muthenya mugima mutikanoge andu aitu mutumia no muharirie muthenya mugima na no muharirie wambie kumuhaririria karanja na ka message karia ngwirire how are you get mutumia ucio ahekira antena yake ngai ithiangania ni aranjiciria kuko kirumiriria na kangi na wakinya mucie uthie na riera riega na ye mutumia wakorwo muthuri akigia ndukaigira umwirite Baba Joki, we need to talk. What did kidi muthuri akorwo tigirite inifa muthuri agimenya ni areko statement ya darling we need to talk manga ino akomero njini koguo ora muondaga nyama ukaonda akowe kuraihu ate udimiro wakuota kachumbari kando sijui kapipili kwa ubali niguo atumia tubatara kwirwo una nini na he muthuri wa ugatiriri ati atumia kuga sorry ri ni akoro harito muno na ngetikira atumia kuga sorry ni akoro harito muno otoria muthuri kuga I love you ikoragwo ari rito muno ukora muthuri kana thuri aingi meraga mundu I love you matana kuhikia no waingira box uikara ukimoria darling you don't I love you muthuri akwira atirire bishop ungiona ngirite menya guti undu ucenjete kana ngi makwira atirire acenjia ni gakwe kana ngi makwira atirire ungiona mubunge aingira igitire ka campaign like you Beatrice ekere sokera ndegera tuteithie mutumia uri kuga atirire na mutumia na ruo Beatrice aroria kwina mwiritu ukoretwo akimwariria na akamuruma na muthuri ne onekana muigite bishop tungiteithia mutumia uyu atia tondu ena ruo ruingi ngoro ni kiria ingiteithia mutumia uyu wekeri as long as ni mari na foundation njega marite na muthuri wake ya kihiko na niwe utigeirwo responsibility ya ciana na maundu macio mothe nie no njire mutumia uyu ahinge tumatu make tondu muthuri wake ndari amuhurira thimu akimwira ni nguhikania muthuri wake ndari amurehera muhiki uyu akimwira ni muiruguo na tondu ona mundu ni aroraga nginya wira wa muthuri wake ingimwira athi na mbere na kuhoera muthuri wake na igino nginya thimu cia mutumia ucio na aikare oi kou ni gwake na muthuri wake na ciana ciake ni wega thank you okay ka point na ihenya nigera coke kwa Pastor Ben ngira mutumia ucio atiriri ungirwa na ngurwe ndoro-ini ngurwe niwe gukena muno koguo ri ignore those calls no wega thank you tugucoka kuri Pastor Ben kuna mundu igatiriri hindi ria we na mbeca ri utari mbeca ni muikaraga wega no tubesa twambia kuingira uguo ri thina ukambiriria thina niki thina urokoragwo ho ni tondu wa riri in fact hena mundu mwoigire ati menopause ya mundu rume ni kwaga mbeca waletine mundu me utari kindu gutwikaga ona ngui cia gwake itimo ya gitio ugagikorera mundu rume ni akoragwo na thina muingi muno tondu mundu rume ni ukoragwo eroretwo iguru oko ni githomo school fees na ndu na rent na kuri na family rie wega
na in fact ucio ni uhoro wa mana ni kwagiriire uguo tondu kigo kia Ngai kiugaga atiriri ati Ngai ombire mundurume na agicoka akimumbira muteithia uguo mutumia okire ari muteithia maundu macio mothe muthuri ni wagire ni gukorwo akimaruta no riu ri muthuri ni kuria thuri makoragwo na gathina na ni kwenda thuri biu tucenjie nigetha muturire wagire na muturire uhuthe na nigetha ona waingira nyumba ri ugakiaurwo igoti ugitagwo githere mende handu hawiragwo ni uranunga tondu riu ni mitugo iri ureka riu muthuri wona agia mbeca ni kuri athuri me mitugo eno wona agia mbeca akambia kuriunga muno na ni uru muno kuriungaga tondu kega gatithiraga na reke ngwire ritho riu uroinira muhiki ucio ngirona na hau uguo ukamunira uguo umenye ona cucu wanyu ni guinagirwo ni guka wanyu na guka wanyu agigatoria cucu wanyu guka wanyu arwite bara nyingi muno ona ni marwite aya macati riu mutumia uyu witikirite gukorwo ari nyumba ri reke mbeca ciaku cituike ciake tondu mutumia ucio in fact kuri handu hakinyaga mundurume akaremwo ni gwithua tondu ringi ni urwarire na tutingihoya ate rume marwarage nigetha mamenyage bata wa atumia menyaga bata wa mutumia waku no tari urarwara gitumi ni tondu riri riria urirwara in fact na mutumia ucio roiga ni ararumwo muthuri ucio angenda kumenya bata wa mutumia wake wega arorwara hanini mutumia uyu menake nuo ngimuthambia kimuhuraga akimwitaga bibi yakwa na ni kwenda kwira athuri memenyerere muno tondu he muthuri murata wakwa wiriga gukorwo ena thina munene muno aiko oinikite kuguru no thutha wa kunika kuguru ri ni akorirwo agikirwo cuma kuguru no he mahetie manene muno ekire tondu akorirwo ena ndugu na muiretu ungi na hauja muiretu ucio akamuhuragira nginya thimu na oko kuri andu me sense e iguru ni atumia mutumia wake ni arorire akiona atiriri he thimu ihuragwo haha na thimu ino yahurwo ria yaragio rire ndi hakuhiri hatithiaga wega ni oire thimu iria akimirora akirora thimu yo na ndenda gukwira atumia mutumia no anyite namba ya thimu na kumirora na rimu uguo tu uguo ahana kamera amenyiti uguo ame capture niguo arikia kumikapta riu aikaraga akimiroraga riria yaingira arikaraga akiroraga reke nyone kana niyo mutumia ucio ni athiri uguo akimenya ona muthuri uyu kumbe ona ndathie mutumia uyu ni okaga nyumba kurora muthuri wakwa it happened na Ngai arathima atumia no akiambiriria thuri no ko mutumia ucio athondekire muthuri ucio nginya riria ahonire ahona akiuma agithie athi muthuri uria muhurira thimu amwirire erire mutumia ucio muthuri ucio atiriri abogire ngania ni worokaga nyumba riria itari kuo ni uhoro witu na ni weka atia ni wathira ndenda kuga atia mbeca ciaku tiga gucianangaga na mundu uria mutari nake haha hakuhi tondu mundu ucio mutari nake haha hakuhi ni gathuguni thuguna atige ni watigwo wi hindi ugatigwo umagarite uguo ta mugaa githaka-ini na niguo ugakorwo na thina tondu mawithi ukururiaga withi riu hindi ro gakorwo ndirahota kwiringangi mutumia waku angigakorwo na kindu ni agakwiraga weririkana ciaku mwariaga na kiria na maraihu riu waigua kiugo kaigua nikira kora thuri marakua nikira na thuri marakua mbere ya atumia mutumia agatigwe cojo mutumia miaka 7 ukona tari karedi kari akaruga narutaga wira ngaiga ndamuthuri wakwa akuire miaka 20 mithia mutumia wakwa miaka 70 aregete miaka 20 akaikiria ngui ena miaka ahana karedi nikwagira ona we mwinjira-ini wa muroro uguo maitho maku matingiuma hariwe no thina nduokire wa muthuri uria gukue ni tondu mutumia ni angiendire tondu in fact thiini wa history ria ndanathoma thiini wa thi gutire mundu uri wenda kana mutumia uri wenda gutua matua atigwo wandigo tigo mutumia wa Ayubu no we werire Ayubu ko tangiruma Ngai ukue gutire angi mutumia ndaga guikara na muthuri wake tondu ni aiguaga secured na in fact na mutumia angikura muno ukamukuhiriria ukamunyita uguo mutumia ucio igua gacoka kairetu oyo ni muhuri yakwa ya nyende tondu ni iguaga ngoro yake yacoka withi na mutumia ndari kindu kingiendaga endaga kwendu arie wega ehumbe wega na ndakahenio riu ri haha mutumia hindi ria muthuri ena mbeca ni mararaihaniriria ri ni hekwenda kurorwo wega hatikae gukorwo hena karima kangi kena ha thutha na tulima tutu twana ha thutha thuri mimenyerere muno tondu tutu coka gukarehe tubica tungi hindi ya mathiko hata mimi nilikuwa wake na tuko na watoto
no hindi arari mwe arandikithitio uyu umwe ukora andu ni mathii magoti-ini uninage mieri iri wi mocarĩ na ndũgathikwo ũcoke ũthikũrio ũhandwo ũgethwo nĩ wega thank you ndĩtũthiĩte wega ngwĩciria maũndũ macio nĩ mathiĩte wega na Beatrice nĩtũkinyũkĩtie makinya no nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ Bishop na nĩ ngũcoka harĩ Beatrice nĩ maũndũ marĩkũ maya mũtumia ahĩtagĩrio thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ akaigua na igua ruo ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga mũndũ aigue nĩ waigua ruo mũno rĩ otoguo kwarĩtie akaiga atĩ ũngĩ sense kana ũngĩkira ũguo wone ta mũthuri waku arakũhenia kana wone rĩrĩa mwahana ta mwagacĩra nĩ acendũka gacĩra kangĩ ka mwanya ngoro ĩyo nĩ iguaga kĩrĩa ĩranyitĩrĩire nĩ yarĩkia gũkĩrekereria tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtararĩ kĩndũ mwarĩaga mũkanyua na mũkarĩkanĩra no hĩndĩ ĩrĩa mwarĩkia kũgĩa indo rĩ tondũ athuri matikũraga no mutumia niwe okuraga ona ni mugukinya handu kona ona mundu ndarenda mutwarane ona mwatwarana handu introduction ire aragwika uria ni matikaga introduction ona ndangĩtindanĩrĩra sagatĩrĩ Bishop rĩrĩa nĩyo ikanga rĩako tanjĩra nĩyo mama yago kana wewe nĩ ndereba rĩrĩa nĩyo ikanga rĩako njĩra ũndũ ũcio nĩ ũcucaga mũndũ mũno mutumia no karigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ twamenyana twacaria indo twetha indo ona rĩngĩ nginya agĩka mũbango arabanga ndarakũmenyithia we tondu we ndwĩciragia na rĩngĩ agũtigithirie wĩra agĩkwĩra ũikare nyũmba ũrorage twana ũikarage na ciana we okage thaa 8 ũkaiguaga atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ rĩ kaĩ ndahikire ndĩ ngombo tondu kĩhiko nĩ gĩkeno na ona cũcũ wa mĩaka 90 he andũ ndĩraragia ũhoro wa kĩhiko ndĩraiga atĩrĩrĩ itanda igĩrĩ nĩ iteo tondu Ngai ombire muthuri na mutumia mekiranage oruga muthuri ũmwe wa mĩaka 70 akĩhũra thimũ akiuga na mũirĩtu ũcio nĩ aria wega mũno tondu rĩ ona niĩ no ngwenda gathori in fact gĩthũri kĩa mutumia rĩ nĩ kĩrĩ ũrugarĩ na nĩ kĩega ũngĩcũthĩria ta rĩu Daudi akũra na nĩguo arĩ na atumia aingĩ Daudi etheirwo kairĩtu gaikarage gĩthũri-inĩ gĩake nĩgetha kamwĩkagĩre ũrugarĩ athuri nĩ mendaga gwĩkĩrwo ũrugarĩ no rĩu nĩ kũgĩaga na thĩna tondu na atumia rĩrĩa airĩtu manereha na magĩa indo makuaga manyina magoka nao Nairobi magatiga muthuri kũrĩa rĩu gakoraga muthuri rĩ ndũtingĩria mũno tukwenda tũrege Beatrice na Bishop no tũramenya kwaria ũhoro wa ithũri mũno rĩ ndĩrabata mamĩgate na karanja let's continue nĩ kwenda Beatrice ũkorwo nawe ũgĩkia mũhwa waku kwĩgiĩ maũndũ maya mũtumia ũtũ nĩ ahĩtĩrio na twagweta maũndũ matũma mũtumia akorwo akĩhĩtĩrio rĩu njũĩ na kaũndũ ũngĩongerera karĩa gatũma mũtumia ahĩtĩrio solution rĩ nĩ gũkira tigukira tondu ngikira miaka 400 ĩrĩa ngwarĩtie ũhoro wayo tondu wakira nĩkĩo tũrona TV-inĩ ngania nĩ aratemagire mũthuri wake nĩ aratemagire mũtumia wake ngania nĩ aroragire ciana ciake ciothe na mũthuri kana mũtumia na acoka aracina nyũmba yothe no nginya kĩrĩ ngoro-inĩ gĩtihotanaga no nginya wethe mundu mũngeria nake na to mundu akwaria nake etha mundu wina uigĩrĩrĩki ũmwĩre kĩrathumbũra kĩhiko gĩaku kana maũndũ marĩa akone mwarĩtie na mũthuri waku kana mũtumia waku ũka mũthuri waku kana mũtumia waku ndarathikĩrĩria rĩ go now to the next level no kĩaria ũhoro ũyũ rĩ ndũkaria ũhoro wakwa nĩ tarĩ kwanĩka ũranĩka aria ũhoro ũyũ wathi gwetha gwetha kĩhonia haya ũhoro ũyũ ũngĩgĩa na kĩhonia rĩ umbĩka maũndũ macio things of the past ndukohagira muthuri waku kana mutumia waku 2018 no 2022 hĩndĩ ĩyo aingĩ gũgĩthuranwo rĩ no mũrikenya mahitia marĩa akwoheire kana nĩ ta ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ rĩrĩa wagimara rĩ ta ndagĩka ĩno nĩ musimu wa imwana kũgimara na nĩ makona atiri matikona atiri na njĩtĩkĩrie njarie kaũndũ gako niĩ ndikorwo ndĩ mũtiri no nĩ njaragia na arĩa matirĩtwo mũndũ wĩtagwo mũtiri rĩ nĩ akoragwo na opportunity kana privilege ya guikara akĩroraga kĩronda kĩa mwana kĩ ũrĩkũ no rĩu rĩ thutha wa mĩaka 20 rĩ mũturi ũyũ no akakwĩra atĩrĩ ta kenya kĩronda kĩrĩ exactly agĩkorwo mũtiri ũyũ ndagĩkumĩrĩra after
50 years ka 50 years akwona kironda kiria ri na haya ndo kihumbira maundu macio mohanira ri ndumaikira uko thutha mugange ajayo mujaje family tugacokia ngatho cia mwanya tuthitio wega na no tukwenda guthie tukiroraga ciuri imwe turathi na mbere ko tukire mwihoko wakwa ti mwirori no rathi na mbere ko gicokia kiuria gitu kia turathi na mbere ko tugikuria uhoro wigie no wari nyina wa Jesu ni wega korwo thi na mbere gucokeria tutuyakuo ko tukianira mundu rakorwo akihota nigetha tukorwo tukimunengera mbeca no kindoraga ngona tari nie no korwo tiwe no hena kiuria kwenda tukorwo tukihutia mundu igatiriri njitagwo Tabe kuma mwena wa Sagana na nĩ ngwenda gukorwo ni tukorwo tukihitania na matha in room muno na hingo ciothe nginya muthuri wakwa akorwo akingirira na nimwe maigaga ati ndi murogi matha in room Bishop ngwenda kuga atiriri matha in room ndari handu agirire guka gwaku Karanja ona riria urahikania na tondũ njui ni ugutwitira uhiki thina muingi wa mother in law mendaga gukuithia mutumia ucio waku murigo gwiko gwikana kararikirie class 8 Karanja tondu ni arahikanirie mwana uyu eguthie guikara kwa mutumia wa Karanja mutumia wa Karanja ndari agia mwana akamenya mwana arugagirwa atia mutumia wa Karanja ndari ikarania na family yanyu akamenya kana nigurukaga kuguo kiundu kiria mundu ucio ekuma nakio athie akere mother in law ri nduri hindi we ugetikirika kuguo mother in law ndagirire ni kuingirira reke andu aya manegenanie marieri we ukaga kumateithura tondu ciana ici gutire wahikite na gutire wahikanitie ni gukorana makoranire no horo wa gwitaga mundu murogi ndiwe kana Karanja no muthi wahikania ni ndi ukuona bara nene muno tondu no tikuguyo yura kiria uratwaraga kwanyu reke ndimwire kiria uratwaraga kwanyu ndugucoka gugitwara mamwanyu na Ngai mariri ya gicunje gia 10 giki kingi kirigayagwo ni ciko koguo uhariririe ni ukona bara ya mathairo na sister ciaku irio rathomithagia tondu urimeraga reke twambe tucire my wife tondu ndina project nayo na my wife tondu mutumia ria ni atuire itua okay hotha moko-ini maku wacoka wamunengera mamu wanyu wamunengera muru wanyu kwa na kana gaku karia kanini surely akedwo no thank you Bishop matha umuthi ni maguthuka muno ni John ndaka ciakwa ni thirire ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno Bishop Beatrice asante sana Pastor Ben God bless you so much and wega tukorwo nigetha tukianirira muhotani wa muthenya umuthi kiuria kira tugukuragia muthenya umuthi tugukuragia atiriri no wari nyina wa Jesu no wari nyina wa Jesu aja ya mbere yuma A ni Sara B yuma mundu gwitwo Mary na aja itu muthenya umuthi ndikimere na ihenya aja ni Mary kana ni Sara ni Mary kugo andu othe makoro magituma SMS muhotani witu muthenya umuthi namba yaku ya 0722 534 igathire kireirie na tugacokia ngatho cia mwanya muno nguga atia ni tucokia ngatho cia mwanya muno mwirori witu ni tondu wa gukorwo ikarite hamwe na ithui ni ngoro yakwe ratuma gutuma na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithui ona Bishop na Beatrice na Pastor Ben gukorwo makiona kanya ni ju ni twege na kanya guthina na mbere kutukarikiria maundu maya tondu twahuti oro nuthu ni tukwenda guthie na mbere no tukwira atiriri ni wega ni gutwirorera ngirikiriria njugi atiriri thie na wega tigwo na wega raria thayu tigiragia andu makonana ni njitagwo Ngugi wa Karanja mubui wa mbere ya marigo Ngai witu aromurathima asanti amen thank you Pastor Ben thank you thank you asante thank you thank you Chao